Thirikari ya kaunti ya Nyandarua ĩkoretwo ĩkĩhinyĩrĩria arĩmi kwĩyũnga ikundi-inĩ na thothaitĩ nĩguo makahota gũteithĩka na ũteithio ũrĩa ũheanagwo nĩ thirikari. After kũrũmĩrĩra nĩ tuonete angĩkorwo he kĩndũ kĩngĩtũma andũ aitũ matuĩke a kũgacĩra kana gũteithĩka thĩinĩ wa kaunti ĩno itũ nĩ kũmanyitithania magakorwo makĩruta wĩra me thĩinĩ wa thothaitĩ kana manyitanĩte makaingĩra magatuĩka thothaitĩ. No ona gũkĩrĩ o ũguo, arĩmi arĩa marĩ thothaitĩ-inĩ cia iria maugĩte ona gũtuĩka no makoretwo makĩona umithio thothaitĩ-inĩ, marĩ ona moritũ macemanagia namo ta thogora wa igũrũ wa thitima. Kwa mũhiano, thothaitĩ cia iria cia Turaga na Njabini Kĩnangobu ikoretwo ikĩrĩha mbirũ cia thitima cia thogora wa makĩria ma ciringi 780,000 oro mweri, ũndũ ũrĩa ũraritũhia mũrutĩre wao wa wĩra. Cost ya production nĩ ĩroka igũrũ mũno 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 mũno, ona rĩmwe tũkarigwo tũkũgũrĩra mũrĩmi iria na mbeca cigana atĩa, tondũ twathiĩ gwĩka ũrĩa mbeca iria ahũthĩrire kũruta rita ĩmwe ya iria, ũrakora ahũthĩrire ciringi makĩria ma ciringi hakuhĩ 30, no wacoka ona wamũrĩha ciringi 40 ũkona atĩ margin yake, profit margin yake nĩ nini mũno. Thitima nĩ ĩrarĩa mwaki mũno tondũ niĩ ndĩ haha hakuhĩ na nĩ nyonaga gũkũ thitima nĩ ĩhũthĩkaga mũno, nĩ ĩrahũthĩka mũno ĩna mbia nyingĩ. Thitima nĩ yambatĩte cost yayo na gĩkĩro kĩnene mũno na koguo cooperatives nyingĩ nĩ cirakorwo hihi cigĩ strain nĩ ũndũ wa ũrĩa cingĩhota gũ cover budget ciao cia thitima iria cirakinya kuma 700,000 nginya 900,000 mweri, na koguo watua gwĩka ithabu rĩu makiuga nĩ kũnina mwaka ũmwe nĩgetha maheane returns kana maheane dividends kũrĩ arĩmi ao, ũgakora nĩ marabatara mirioni ta 10 cia kũmanyitĩrĩra thitima-inĩ. David Njoroge ũrĩa nĩ abithaa wa thothaitĩ Nyandarua nĩekĩrĩte mũkonde ũhoro ũyũ ona gũtuĩka augĩte kũrĩ na mendekithia ma gũteithĩrĩria thothaitĩ icio na solar nĩguo kũnyihia thogora wa thitima. Arĩa mangĩhota gũtũteithĩrĩria tondũ twĩna idea ya gũkorwo atĩ korwo no cooperatives ici no cihote kuona solar na solar panels cituĩke cia gũbitwo thĩinĩ wa mabati ma kambuni icio na iganda icio no citũteithĩrĩrie mũno tondũ no tũ cut cost ya thitima na njĩra nene mũno. Maũndũ nĩ marakorwo me igũrũ mũno, ũguo nĩ tũrahoya korwo kwahoteka nĩ tũragia tondũ nĩ tũiguaga atĩ riũa nĩ rĩteithagĩrĩria mũno gũ subsidize ũhoro wĩgiĩ thitima, ũguo korwo hihi no gũke ũndũ na kuoneke njĩra ya ũrĩa tũngĩona solar panel ciĩkĩrwo gũkũ iteithĩrĩrie imwe cia macini iria ingĩhota gũteithĩrĩria, nĩ tũkuona mbeca ici nyingĩ mũno irathiĩ gwĩ Kenya Power nĩ igũkorwo igĩthiĩ kwĩ rate ya mũrĩmi na nĩ ĩkuongerereka na mũrĩmi nĩ egũkorwo akĩona baida ya wĩra ũrĩa akoragwo arutĩte. Tũrĩ arĩmi nĩ tũgũkorwo tũrĩ ega na tũigue hau thathaitĩ itũ nĩ yatuongerera kĩndũ tondũ rĩu solar noyo ĩngĩtũteithia. Gũkĩrĩ ũguo, arĩmi no marahinyĩrĩrio kũingĩra thothaitĩ-inĩ nĩguo makahota kũgunĩka makĩria na njĩra ya wendia wa maciaro ma mĩgũnda. Ngĩribota Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi.